Mihang'o kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta gũkũ Nairobi yuma mĩingĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ. Ndege cia kuma mabũrũri-inĩ ma nanja ikĩũmba na ingĩ ikĩũmbũka kuma gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa thabarĩ ici gũkorwo irũgamĩtio kwa ihinda rĩa mĩeri 3 kumana na kĩng'ũki gĩa COVID-19. Thabarĩ ici icokereirie rungu rwa mĩtaratara mĩhiũ arĩ njĩra ĩmwe ya kũgitĩra thĩ kumana na mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Thirikari ikiuga nĩ marambĩte gũthũrima iharo cia ndege na njĩra ĩgwete na maraiganĩra na meharĩria marĩa magathĩkĩtwo. That the airport is ready for this, and I want to congratulate CS Macharia, the Airports Authority, Kenya Airways. I want to congratulate you for the very, very hard work you have done over the last couple of months to ensure that what we are doing today is possible. Imwe cia ndege iria ciũmbũkire kuma gũkũ bũrũri-inĩ igũthiaga Dubai, Rwanda, Senegal gatagatĩ ka mabũrũri mangĩ, na hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ndege ya kuma Germany na Amsterdam nĩ itanyĩtwo kũmba kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta, athii makĩremwo nĩ kũhitha gĩkeno kĩao. So you can see we started on the right footing, and we are delighted with the development so far. Naona gũtuĩka kũrĩ na ũgwati mũnene kũrĩ arĩa maroha thabarĩ cia kũingĩra kana kuma gũkũ bũrũri-inĩ, thirikari nĩ yugĩte nĩ gũkorwo na ũnyitanĩri wa hakuhĩ gatagatĩ ka honge itiganĩte gũtigĩra gũtirĩ na ũgwati o wothe ũkumana na ikinya rĩa kũhingũrwo gwa thabarĩ ici cia ndege. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe na mũrũnawe wa ũkuui James Macharia ningĩ nĩ morĩtie athii makorwo na ũkirĩrĩria kuona kũhota gũkorwo na ihĩngĩca ngũrani kumana na mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo iharo-inĩ cia ndege. We told KQ, we told the other airlines that they were on test period between 15th of July and today. And I'm delighted to say they did pass the test. That's why today we have launched the international flights. Please follow the protocols issued by the ministry to avoid unnecessary travel and gatherings. Kuma mũthenya wa ira nĩ kũrakoretwo na hahũ gatagatĩ ga bũrũri wa Tanzania na Kenya thutha wa raia bũrũri ũcio kwaga gwĩkĩrwo ithabu-inĩ rĩa andũ arĩa metĩkĩrĩtio gũka gũkũ bũrũri-inĩ, thabarĩ cia ndege igĩcokereria, thirikari ĩkiuga ũndũ ũyũ nĩ ũrĩkĩtie gwetherwo kĩhonia. This very minor issue has been sorted out, and we believe that if not today, by tomorrow, we shall find Kenya Airways, flying again. Thirikari ya bũrũri wa Tanzania nĩ ĩrandĩkĩte marũa na kuga gũtirĩ ndege ya kambuni ya Kenya Airways igwĩtĩkĩrio kũmba bũrũri-inĩ ũcio. Rĩu ngwatanĩro ya mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro ĩkĩũria kũgĩa na ũiguano gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ.